ngehingite ni korea na kunywa ni undu wa prayers ngige mahoya-ini ucio akirira ucio ni muru ucio ni muru. Let me tell you one thing, ngwire atiriri thikũ ici ri twina a very skewed perception ya muikarire na muturire by the way na gwĩcia Ngai nĩ atwete muikarire wari mwega muno nĩ ithuĩ tũkĩte tũ distort ũguo kahora kahora by the way mdogo by the maũndũ makoo nĩ magarũrũkire na andũ matiũĩ tondũ ta rĩu ri twatigana nawe haha ri ndainũkĩra tondũ ndĩrathirĩrio mũciĩ ri ekanyamũ ndĩraingĩirio nĩ mũndũ na nĩ mũndũ ũrĩa abroad wanyita a conversation by the way ya two ladies na ĩrarĩ intriguing, very intriguing by the way, so to say tondũ rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ mwere ara explain very young girls by the way ara explainagĩra ũyũ ũngĩ akĩmwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu matigane na Charlie yake ũcio na matihikanĩtie no kĩrĩa matiganĩte na kĩ na Charlie yake na harĩa harangeneirie rĩ nĩ harĩa mararagia cengi na nĩ gwĩcia nĩ andũ a gũkũ mararagio cengi ĩno ĩrakĩario nĩ airĩtu a rika rĩrĩ rĩa kairĩtu gaka gatuoyaga mbica nĩwanyita arauga maramwĩra atĩrĩrĩ sasa mimi nikiown kitu mimi nimeown nikiown kitu nimeown nĩwanyita haya pana hii mambo ya kushia mtu na watu wengine mimi siezi nĩwanyita ndio mimi nikaona nimwache nĩwanyita no rĩu kĩrĩa kĩranyitire nĩ hau rĩu nikiown kitu nikiown kitu nimeown rĩu you know the perception ni njoru muno it's a very bad perception. Where as a human being you cannot be owned. Where you are not a pencil or a hen or a goat to be owned. You live your life. You bond. You are not owned. Ukiona wati ani mundu by the way. You see, tene ni kwari na andu metagwo ngombo. Na ngombo icio ri ni ciakoragwo nene. Kuma mahinda ona Ngai we mwene. Mahinda maria ombire thi. Ona ngirana thabarĩ ya ciana cia Isiraeli. Igakinya nginya bũrũri-inĩ wa Kanani. Huko gatagata-inĩ Ngai nĩ arĩtie muno horo wa ngombo. Nwanyita ameongea sana na ucio nowe mundu uria ungion you are slave ngombo yaku no kata ndungion nyina wa Ngai ona kungithia atia niguo nwanyita she's just your treasured person nwanyita mundu urenda ucie maisha nake no ndungituika atuika ta robot because you can own a robot so that you can control it the way you want kuria guthie na kuria iteguthie exactly no mundu wina thakame na mwicirĩrie upright na ũigo wa nyama na thakame kwaja thakame hiyo na mundu ureciria mundu thiĩte thukuru umona no kona nĩ mũthomu gũgũkĩra wekĩra wĩkĩte no Ngai akũhete shape mundu agakwenda ucoke uge atĩ ũnũ kũmũni umoni twa tiri kindu umoni how kiugo ni kegwo kwehera muno kegwo kwehera by the way ando na Ngai atumbite tuikarage ni kwendana no ti mundu ati akuhonire no re dictator tha iria ukuinuka no re dictator wira uria ukuruta no uko dictate kuria ukwandikwo niwe uko dictate uguthie ku Saturday na weekend because you are owned niwe uko dictate muri onaga ki mwe nyumba no anyita niwe uko dictate ukuma nyumba tha cigana no anyita no uko dictate ukuria kigukurio ki wanyita ati ona gutingigia change thĩinĩ wa nyũmba ĩyo tondu we ndarĩ na uge wake tondu ni kindu gia ni ta thimu yaku iyo ni ownership that is ownership no mundu wina ũigo wa thakame na mundu ũmbĩtwo nĩ Ngai na wina ũngai thĩinĩ wake can never be owned ona mwanake ũcio wandĩkĩte gwaku ndũngĩmũoni by the way aca ona aciari ake matingĩmũoni rĩ aciari ake matingĩmũoni wewe ta we ugite Nairobi no ciarirwo na guku Baruya-inĩ ugoka guku Nairobi na nĩ agĩkwĩra magucĩrĩrie na kugecia ati guku nĩ ugakuoni Mũgĩkũyũ it becomes very hard and very difficult by the way na riu umenye ati perception iyo riu iho ya andu aria maroka thiini wa ihiko-ini riu wanyita andu aria maratonya thiini wa relationship riu ukaiga ati you own that person ndungihota kumuoni by the way na nikio andu aingi marakwira guku gatagati-ini ngoro gatagati-ini ukona by the way ri ona relationship itirashika wanyita ugacoka ugakora ati ona ihiko itireka atia itirashika ni tondu wa kugeria ku own ugeria own mutumia waku you cannot own her
ona ũngĩkorwo atĩ nĩ ũgurarĩtie tondu ena independent mind yake ena mwĩcirĩrie wake na monero wake wa maũndũ yes opinions yes mwĩhumbĩre wake there are things that you can dictate yes nwanyita na kwĩ maũndũ ũngiuga no na wauga na kwa mũndũ ũcio nĩ egwĩka ecigo upande yes nĩ egwĩka no egwĩka ecigo upande na gakira kona gakonduma hau rĩ tigua ngĩeka ũguo tigua ngĩeka nwanyita no gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa mwĩna consensus mũndũ ũguo akaigaga atĩrĩrĩ ona ko aima haha ũguo noguo ingĩeka ũguo noguo ingĩeka no rĩu ũhoro waku wega atĩ mimi niki own kitu kwanza ũraturanĩra mũndũ he kitu nĩ property ndarauga atĩ nikioni mtu aiga mimi nikioni kitu no ukioni broti oni broti oni gari na gari yaku ndigathie tare ndurumie ona no oni ona mburi yes no oni mburi yaku uge ni we ni gukutua riria gathinjwo kana ni kureithio kureithia iyo ni mburi yaku no mutumia waku kana muthuri waku kana your girlfriend kana boyfriend you cannot own them yes as much as you cannot own your friends ona andu ungi maoni you cannot control them ati tuige ati we riyo ni Robert we nayo wanyita ni Robert we nayo na by the way handu haha ni ekwenda andu aingi muno meribarate tondu hena ka ideology karageria guka kangithukia andu na gatue athuri ma zombies yes ugakoragwo uria gwaku kaza no we zombie na you cannot say anything gutireitwo ngitua ni ona ukanjiraga nyambe no horie kira twambe tutige kwaria mbwaria na nyina wa ngari orie maikoro nyambe orie mitambo ni ahura thimu no we ona ne gugutiga nyumba agathie na ne utiro na gikwira kuri athii aca na agoka thaa thita thaa mũgwanja yes we we hau ukamutaririo kamwira uria ona mundu wakorwo akoma ni John ngumuinainagia haha ni kuregete gukoma komire ni mwiti wa wira acoka okira riu tu kuinainagia we property yes na turarĩtie ũhoro haha mũthenya ũngĩ atĩ no nyende ni rwariga rũmũ rwa John atĩ no nyende ni nduĩke property yaku gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mũndũ wĩna thakame by the way na meciria make na mũndũ ũrona maũndũ na muonere wake you can never own that person no by the way you cannot own that person nĩkĩo ũiguaga ũkerwo atĩrĩrĩ mũndũ meciria make nĩ riboro nwanyita riboro in the sense atĩ nĩ arona hena rũciũ ai you cannot stop that person do get most stop by the way koguo ka sense uhoro wa kugea na sense ya ownership endo erathie ukite ni kwenda yehere thĩinĩ wa especially relationship ine yehere completely mugie na kindu gitagwo riri consensus mugoka mugacemania gatagati tondu no by the way mugeta guikarania tondu hau no guhota kamwekerana atiriri we oya njira iyo kana ni ndira guthi na njira ino we na nithie neno eke tondu ukatucemanirie haha mutungane no ndungiuga ati ukoni mundu uria ukoragwo na birika yaku ndwe birika ona ni ukoragwo na igirire no cagura geria gucabuca umuthi no gacagura kana ukumaigirira makara iguru hiyo makara iguru na no cagura ge guikara na caicio mathaa maigana na kana egukua cai ni cai kana ni koko kana ni kiria kana ni miro kana ni macani we ni uramenya kiria gukua but mundu ati mimi unajua mimi niki own kitu nimeown I don't share nimeown andu mathakaga muno andu ni athaki relationship itikoragwo itibataire gukorwo uguo andu ni athaki ndungitua nyina ngari robot yaku aca ndungimutua ati kamwiraga thi hana ikona gutire gutire kindu ta kiu uma gutire aca gutire ati na ndukaria na ngania na thimu thimu ciaku ndugekere password thimu ciaku ati na ngania na cia nginya ngatha cigana ndigakuone na thimu moko ndukaya kuhutia thimu kana ndaingira nyumba ukahoragia thimu no ukorirwo ni kanyamu urakeirwo ni China ndwe China no cigwakire kanyamu kanyamu ya merega gwaka cietagwo ndu methagwo madori agwakira kidori kiraria by the kira gwathikira piu no mundu wina thakame na mundu wina meciria make that mind cannot be owned meciria macio matingituika owned by the way ni meciria dynamic na mundu areciria o muthenya na ndugetikire njira mundu ucitikie
ndugetikire atiriri ona Jesu angĩũrĩtio hĩndĩ ĩmwe angĩũria atiriri nĩ afarisai kũndũ gũkũ kwĩna mũtumia tũĩ gũkũ na mũtumia ũcio rĩ aikĩtio nĩ athuri acio atano rĩu tũkũragia twambata kũrĩa rĩ mũtumia ũcio agakorwo waũ Jesu akĩmera kũu gũtirĩ maũndũ macio koguo nawe ndũgetĩkĩre tondũ kũrĩa gũtirĩ maũndũ macio thiĩ mũndũ wa kũrũgamagia gũkwĩra atĩrĩrĩ na wakua wathiĩ na kũu nũa thiĩ mũndũ wa kũrũgamia atĩ andũ makarora makoreria atĩrĩrĩ ĩndĩ kĩ ithe wa Ngai mathaĩra nyina wa Ngai gũtigakorwo na maũndũ macio macio nĩ magũkũ thĩ no wagĩa stress nyingĩ ũkue ũthiĩ kũrĩa igũrũ kũrĩa igũrũ arata aku arĩa othe ũĩ ndũkamona ona ndũkamamenya tondũ twakorwo na mĩĩrĩ mĩerũ twakorwo na mĩĩrĩ mĩerũ ũhoro wa kĩroto gĩkĩ kĩonetwo nĩ ũrĩa rĩ kĩonetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa Kimani Thomas akauga atĩ nĩonete ciana ciake akĩmwĩra atĩa atarĩ iroto atĩ itimũĩ nĩ ciroto igĩkũguohithia kũu ciana ciaku ndũgakorwo na ciana ciaku kũu aca ndũgacimenya hapana koguo rĩ tia kwenda atĩ gũtuĩka atĩ your potential your full potential ndĩnacomoka na yume ũrĩa yagĩrĩire kana iheo ũrĩa Ngai akũhete itinacomoka na citinaima ũrĩa ciagĩrĩire tondũ hena mũndũ raiga atĩ amekuona because when you are owned by the way, you become a slave automatically ĩyo nĩguo ĩkoragwo by the way mũndũ angĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ mũũne he becomes automatically a slave ũtuĩkaga ta macini ĩra control ti macini ngombo no nĩ arĩ ũtiganu wa macini na ngombo ngombo nĩ ngombo by the way ngombo njũru piũ by the way na nĩ harĩ rĩrĩ ona nĩ hatigĩrĩ gĩkũri ndũgĩkũre okorwo nĩ ũrona tũtuĩkĩte ngombo kũringana na maandĩko rĩ kĩrĩkanĩro Bible-inĩ ũgĩthome wone atĩ tondũ nĩ nduĩkĩte ngombo reke ndĩkũre kana wethe andũ magũkũre ũkombo-inĩ ũcio tondũ ũngĩgĩtuĩka atĩ mimi niki-own kitu nimeown na ũraria ũhoro wa mũthuri kana boyfriend statement hiyo nĩ statement very strong no mũndũ no amĩone no nĩ statement ĩrahũthĩrwo nĩ caitani kũndũ kũingĩ tondũ nake caitani nĩ arĩkĩtie gũtuthũra kĩndũ gĩtagwo ngũĩ na mbara na nĩ buruthuroto caitani ndaranginyũkia maguta caitani ndaranginyũkia maguta na nĩ amenyaga harĩa hakũhutia na nĩ it pains nĩ ũrĩ werorera ndege ĩkĩũmbũka ona okorwo nĩ gũkũ YouTube he kĩnyamũ gĩcongoragwo harĩa mbere gĩtwarithagio guo mbere na kĩnyitagwo nĩ pilot marĩ erĩ nĩgetha ũmwe rĩ ndageciria hĩndĩ ĩno athiĩte biũ rĩ acokie thutha ĩcoke thĩ rĩu akĩmanyitaga ũguo nĩgetha yũmbũke wanyita rĩu caitani anyitĩte gĩake na anyitĩte o mbara ĩrĩa arutĩte by the way nĩ full throttle tondũ njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrahunjĩrio kĩhunjio kĩa mũthemba ũcio rĩ nake gũcoka athiĩ akahunjie wanyita nake ũcio wahunjĩrio athiĩ akahunjie amenye atĩrĩ andũ nĩ kũũnwo maũnagwo andũ nĩ kũũnwo maũnagwo wanyita andũ nĩ kũũnwo maũnagwo atĩrĩ reke ngũteithie ngwĩre gũtithiaga ũguo mũthuri ti atĩ hena kĩndũ mũracia inyuĩ rĩ hatirĩ na mbũndũ mũracia mũrĩ inyuĩ rĩ nĩ Ngai ũrehaga andũ hamwe no rĩu tondũ thikũ ici maũndũ maingĩ nĩ ithuĩ twĩkagĩra rĩ Ngai acokaga kuona nĩ twĩkire rĩ oka tondũ ũguo tigu aratigira akora mekire ti maũndũ maingĩ marahoerwo especially maũndũ makwĩ na relationship ti maingĩ marahoerwo ta rĩu ũhoro ũrĩa ndĩrakũheaga ira haha wa mwanake ũrĩa wana gũkũ harĩa kĩrĩa rĩ ũgĩkambura rĩ wenda kũnjĩra ũndũ ũcio nĩ ũhoire ona hanini mũndũ mũratwara nake mĩeri ĩtatũ na nginya ndũĩ kũrĩa ikaraga rĩ ndũrĩ mũndũ wao rĩ ndũĩ ona ũrĩ na nĩ akua nguo ciaku cia thĩiniĩ rĩ rĩu wĩna stress itahana stress rĩ thĩtikio ndakwĩra caitani ndarakinyũkia maguta ndangĩkinyũkia mbara yake nĩ buruthuroto yaga ũtiga rĩu ina certain corner akamenya that's a soldier down ate ũcio kũndarĩkania nakuo tondũ ũkĩoya nyamba thiĩ kũna ũkĩhoya Ngai na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ andũ aingĩ matiendete ũhoro ũcio wa kũhoya ũngĩhoya Ngai rĩ maũndũ ma Ngai nĩ magakũhinga o rĩo ndagĩka ĩyo okorwo ndũrĩ wamenya nĩ magakũhinga o rĩo ndagĩka ĩyo nĩ maũndũ manini mũno ma Mwathani mahingaga o rĩo ndagĩka ĩyo twĩna kanja ciake nĩ ithatũ tondũ ta rĩu rĩ mũtumia ũrĩa wauraga rĩ aikarĩte mĩaka igana 12 oetereirie ake atĩa ahone kaũrĩ cia mwaka wa mbere ndahoyaga nĩahoyaga wa kerĩ ndahoete nĩahoyaga maũndũ ma Ngai mokaga mecirwo rĩu thaa ta ici weciria nĩ ũndũ igana marahoya atĩ ũkĩra Mwathani ndĩrenda mũtumia nĩ ingĩ nĩ anini
ara marahoya teka inde na mutumia ora hoya ngai na atumia makiyurite guku kole muiki na mutumia ara ndako uthiri horate wa muhiki na mutumia umenyagira ni mutumia muthiete biu riu mukorete ngari ika ngoco kuna ni werarega kuingira ngia ake saitani uri warokira okite tene saitani oka mukiambiriria ageceta handu atiriri saitani kiuria giake ni kimwe wera ngai urenda mutumia ri no anyita uyu saitani haha agaikuria atiriri weri ura ni ng'aragu winayo thitiguo ici ni irio no anyita atire mundu ariaga akaigua iria njega no anyita riu waka mwirio menyete ni iriku njega ri ukoragwo muhaka-ini wa Somalia uthiete guthie by the way na no kwirira na kuhagania magego tondu kono wetereire ngai ri weterera ngai gukoragwo nakuo no igua ni gweterera wanyita it needs patience patience is not a joke patience ni sacrifice na patience ni pain wetereire wanyita ni to ingiritwo karumu gatire handu kena kiria kena utheri handu ka ungiumira wanyita gatire handu ungiumira no wi thiini riu we nduri handu ungiumira na wi muhutu wi thiko ya kanana wanyita wi thiko ya kanana na nduraigwa mundu rahituka handu ona hinya wa kuhoya ugithiraga no waigua no wetereire na ngai ukageka atia agakuruta na agakuhonokia riu ritanjira ati wewe no wenda kuingira karima-ini kau aca akiuga ati no korwo na hinda ria kuhoera mutumia mwathani ndahoya uhe mutumia mwega uretha mutumia atumia makihurite guku uretha muthuri na athuri aguthie na guku gwitagwo kiria sagana kuria kungi maroneka makogo readily available kaingĩ na kaingĩ mundu ahoyaga kiria agite kiu nikio mai mundu ahoyagira na riu ri tondu andu marakioneka readily available we muiritu uretha muthuri no ningi ri athuri ni aingi ona ni kurega urarega kumariria ona ndumenya kiria atiri ona ndumenya kuria waumire na kuria warorire ni gwikora wikoraga urugamite handu ukariga gwakinyire hau atia ngoretwo ngiditie andu atatu Walita riu ni gigutuma aginya handu riu ihunjio ta icio ciake gukorwo ciho twambie kuga ati ni urauni mundu ukumuoni nae urageria kumuoni nae ni uri othiete na maria wonete nake ndangiunika onake maria onete tondu riu ri wi maria we wonete ugatuika untamed you cannot be tamed anymore you just untamed wanyita riu ugakorwo ndungitimika ona kungithia atia ona kungikara atia you cannot be tamed koguo ri na hoka mundu nake ni undu wa maundu maria onete ri arenda gugutame experience ciake arenda rubia gutame tondu niona ka mundu kega arenda gugatame nawe ni undu wa maria uwi you cannot be tamed ona kungithia atia wewe nyamu ya githaka riu no atuikire nyamu ya githaka ara guti koguo ni andu very dangerous andu na matangihotana andu matangihotana riu ujo gikorwo gikiu ati horo wa ati mimi ni kion kitu nimeon I don't share andu me guikara uri uguikara oro uguo na ri ukaga mundu akuhuthira agokongi ukamuhuthira agathii ungi akuhuthira wanyita ugicoka gwithiururuka uguo muthenya umwe ukerora ri ona uria wambitie nake ndumumenyaga ritwa wega nduririkanaga riu ni tondu uracokire kwiria rais wina kaguka nigu uracokire ni atia njikaga wina kamuguka urahura ruta egora jokia kuria indi atia njikaga ati ndakinyire haha atia ndiraingetia no ni tondu urenda ko ati gwika ati kon urenda kon agira gona riu ri ona gukioni mo muguka ni kuoni kweli nukona aca kona no ukambiriria gucoka riu baranginyo yani kana ugekora na mundu mukuru na mukuru mukuru taru no kiria gitumaga wone ona ruraya andu maikaranie wega ri ni kiugo kiu gia kon kiu gitikoragwo kou aca gitikoragwo kou ni muiguanire ni na nikio wonia taru president ura wa kiria wa Faranja akiikia Macron akiikia mwalimu ura muthomithagia nathari amaikaraga wega muno asante.